We have noted your vote. Good night. Riu speaker wa bunge ya kibũrũri Justin Muturi ni erĩgĩrĩirwo gũtwara ndereti ya BBI kuri president niguo amĩkĩre kĩrore kuona bunge-inĩ ya kibũrũri ni maramĩhetũkirie gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthirire thaa thita cia ũtukũ. The ayes 224, the nays 63, abstentions 2, total 289. The net effect, as you know, honourable members, this being a bill that does not require a voice vote, the net result is the ayes have it. Nĩ gĩikaro kĩragũmĩirwo nĩ mĩrũgamo mĩhiũ ya kĩũteti, ateti makĩrũmĩrĩra mĩaho yao kũnyita mbaru kana kũregana na ndereti ĩno ya BBI, no amwe ao ta mũmbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri marathiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa mwahu ũrĩa akoretwo. I, Onesmus Kimani Ngunjiri, MP Bahati, I vote yes. Uteti wa Kieleweke na Tangatanga uria ukoretwo ũgũmĩire gĩtarũ kĩa Mount Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna rĩu ũkĩharũka kinyagia ciikaro-inĩ cia bunge kũrĩa ambunge ngũrani a gĩtarũ kĩa Mount Kenya maraikanirie ciugo magĩikĩria BBI kura nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao. On behalf of Murang'a County people, including Kiharo and Kandara constituency, I vote yes. The MP for Kieni, and also on behalf of my neighboring constituency, Madeira, I vote yes. Under firm and clear instructions from the great people of Madeira, I vote no. To avoid a bloated parliament and to withhold independence of the judiciary, I vote no. I proudly vote yes. Kimeeleweka kabisa. I say a big no. No to deception, no to conmanship. And to those of you making noise, there is nothing you can do to me. Cowards, traitors, sellouts. I wish to give a vote for a strong yes. Mr. Speaker, thank you. Just to mention, people who are throwing tantrums at the floor of the House, intimidating members and telling them you can shout and there's nowhere we'll take you. Please, kamata dawa yako pole pole, kimeumana. Ngunjiri ako ndani ya yes, nothing you can do, Titi Nyoro. Riu bunge ya Senate ĩrĩa ĩratĩririe ciikaro ciayo kinyagia kiumia gĩũkĩte ĩrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ gĩa gũcirĩra BBI nĩyo ĩtigarĩte kũheana mwerekera wa BBI mbere ya ĩthiĩte kũrĩ president amĩkĩre kĩrore na Senate ĩgĩcokereria. Speaker Ken Lusaka nĩ atanyĩtwo gũgatarĩria kana maseneta no meke mogarũrũku o mothe ndereti-inĩ ĩyo ya BBI makĩmĩcirĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.